Igongona rĩa gũcokia ngatho thukuru-inĩ wa Mũtonyora gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩkuo mũnini wa president Rigathĩ Gachagua atinda na kĩhĩri gĩa atongoria na gũkũ ũteti wa ũrũmwe wa kĩrĩma nĩ ũcecire. Rigathĩ akiuga atĩ angĩkorwo kĩrĩma gĩtigwĩtĩkĩra kwaria na mũgambo ũmwe kwaya gũkorwo kĩng'etheirwo nĩ nduma matukũ-inĩ ma gũka. Kũrĩ andũ mangĩenda tũgayũkane nĩguo maũndũ maitũ mahengecane, na ndarora ngona tũngĩgayũkana ngona gatuma. Rigathĩ nĩ okĩrĩire atongoria arĩa augĩte nĩ marahũthĩrwo nĩ atongoria angĩ kũgayũkania kĩrĩma, akĩmoria kũgarũra meciria mao nĩguo matikaige rũrĩrĩ ũgwati-inĩ. Kwoguo rĩrĩa muona ciana citũ ciũrĩte njĩra ikĩhũthĩrwo kũgayania nyũmba ĩno itũ, mũgaciĩra itige, mũgaciĩra Rigathi wa Gachagua mũtongoria wanyu nĩ araugire mũtigetĩkĩre kũhũthĩrwo kũgayũkania nyũmba itũ. Twĩ thutha wa William Samoei Ruto and His Excellency Rigathi Gachagua. Hau nĩho tũrĩ na tũtingiuma na tũtingĩenyenyeka. Ithuĩ tũrauga inegene rĩu rĩngĩ rĩothe, inegene rĩa kĩũra rĩtigiragia ng'ombe inyue maĩ. Atongoria matiganĩte hamwe na warĩ nĩ mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku nĩ mokĩrĩire arĩa maragĩra Rigathĩ gĩtĩo gũkũ rĩtana rĩgĩikio rĩa president kwaga gũtumĩria arĩa marokĩrĩra Rigathĩ. We cannot allow any form of disrespect on you, because disrespect on you is disrespect on the people of the mountain and on the people of Kenya, because they voted for you. Mtu yeyote ambaye anakiuka uchaguzi ambaye ilifanyika, kukosea deputy president heshima, anakosea wale watu walimchagua heshima. Wale wamekosea naibu wa rais heshima, deputy party leader of United Democratic Alliance Party, they should be summoned for disciplinary action. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩ ekorire agĩkarangwo kĩũteti igongona-inĩ rĩrĩ thutha wa mĩario yake ĩrĩa ĩronekanire ĩrĩ ya kũnyũrũria Rigathĩ na mũtongoria thutha wa ũrĩa ũngĩ makĩũria Sakaja gũtĩĩa wabici ya Gachagua. Gavana wa Nairobi hana any impetus ya kujibizana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. We are calling upon the president to reprimand the governor of Nairobi, because we cannot allow that level of disrespect. No harĩ kĩrĩa kĩonekanire arĩ igeria o rĩngĩ rĩa Rigathĩ gũkinyĩra guoko gwa president wa tene Uhuru Kenyatta. Rigathĩ akĩaria na aikari a Kĩmende na kwambĩra kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ rũrĩrĩ rũgacokera ihĩtia rĩa kugĩrĩria mũthamaki ta ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ya ũteti wa mwaka wa 2022. Na tũkauga gwĩka mahĩtia ti ũru, ũru nĩ gwĩka atĩa? Gũtirĩ rĩngĩ yurage kĩaga tũkona mũthamaki witũ kana mũtongoria witũ wa nyũmba ĩno itũ tũmugĩrĩrie, reke ona ithuĩ tũkuage na mũndũ witũ. Maya magĩthiaga na mbere, President William Ruto atinda kaunti-inĩ ya Bungoma kũrĩa ateteire tabarĩra itiganĩte iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩgeria gũkinyanĩria, akiuga atĩ nĩ ehotorete gũtigĩrĩra thirikari nĩ yakinyanĩria ciĩranĩro ciayo. Mimi nataka niwaulize Wakenya, vile tuliamua 2022 kumaliza ukabila, hiyo ukabila tuzike kabisa katika kaburi la sahau. Sisi viongozi wote tuungane, tushirikiane, tuwaunganishe Wakenya, tupambane na changamoto ya taifa letu la Kenya, tupange ajira ya hawa vijana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.